Thoko-inĩ nene taũni-inĩ ya Nyeri, mĩhang'o ya wendia na ũgũri ĩroneka kũnyita thing'a thogori-inĩ ĩrĩa ĩrehete wari mwari kuona irio itiragũrĩka. Onjoria marauga matirĩ mekora harĩa biacara ĩrũgamĩire ihinda rĩrĩ kuona thogora wa irio ũrathiĩ na mbere o kuongerereka, thĩna ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa mbura. Nyendagia nyanya kilo 500 kana 300, no rĩu ndĩrona kilo 100 na andũ arĩa ndĩrenderia magũraga kilo 20. Nyanya ĩraumaga ciringi kuma 50, rĩu ndagĩka ĩno tũramĩendia ciringi 100. Waru ĩrauma ciringi 900, waru in 3 weeks time ĩraumaga ciringi 350. Koguo indo ciothe nĩ ihaicĩte prices. Thoko-inĩ ĩno ya Mudavadi ta ũrĩa yũĩkaine, irio nyingĩ cirehagwo nĩ arĩmi kuma matũra marĩa marigicĩirie, no rĩu mĩgũnda ndĩrĩ na maciaro o mothe. Tureka budgeti, mũndũ agoka kagũra indo, ũkaga kũhota kũgũra indo iria ciothe ũrenda kũgũra. Thĩna ũyũ ũgĩkuruhanio na wagi wa maĩ, kuona ona kũrĩa thirikari yenjete ithima cia maĩ ciacokire igĩtiganĩrio. Maregaga kwenja marima ma maĩ nĩkĩ? Tondũ kĩeni kĩagĩrĩire gũkorwo kĩna marima ma maĩ, tondũ nĩo mahũnagia kũndũ ta Nyeri na kũndũ kũrĩa kũngĩ kũrĩa gũtũrigicĩirie. Mahinda ta maya arĩmi makoragwo mahandĩte, arĩa angĩ makĩrĩmĩra, no ũgarũrũku wa rĩera waya gũcerithĩria kĩmera ta ũrĩa Job Kareithi, mũtaaramu wa maũndũ makoniĩ ũrĩmi, aratarĩria. Kũrĩ na thĩna tondũ mbura nyingĩ rĩu yaurire na kũrĩa Mozambique, South Africa, area yothe ya Zimbabwe gũkiura mbura nyingĩ mũno. Moisture yagĩrĩirwo nĩ gũka gũkũ, ĩmwe yayo ĩthiĩte na kũu ũguo. Ona gũtuĩka kaingĩ thĩna wa wagi wa mbura ũkuruhanagio na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie na makĩria mũno ũtemi wa mĩtĩ, Kareithi arauga ũrĩmi mũru waya gũkorwo nĩguo cũngĩrĩirie mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri ihinda rĩrĩ. Resort cia mathĩna maya rĩ nĩ ng'aragu nĩ nyingĩ, ndĩramenyeka rĩrĩa ĩngĩthira na ona tũtiramenya kana twahanda nĩ ikumia na ikwaga kumia kaingĩ tondũ tĩri nĩ mũgagatu. Mbura ya kĩmera kĩa njahĩ yatanyĩtwo kũringa mweri-inĩ wa gatatũ, na ona gũtuĩka rĩu arĩmi aingĩ nĩ maharĩirie mĩgũnda, matirĩ na ũma wanĩrĩ mabatiĩ kumbĩka mbegũ, kuona icigo nyingĩ mbura ndĩrĩ ĩrambĩrĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.